of course full of God's protection. Tureagitere na thakame ya Jesu. Karibu sana na niye jetagwo Muthoni Kirumba. Good morning. Good morning na niye geto chef Mother T Master. Good morning Wajiko. Good morning na niye jetagwo Wajiko. Wanjaiko. Twerega ine getengera. Ima. Ngai ni mwakinyire wega. Ni twakinyire wega fio. Na githe nduona uria Ngai atuheire rera rega. Ima gutiaurire. Agituhe arata matwendete. I tell you. Tugacokeria Ngai ngatho. Amen. Tugutura tugite. Arogosho. Ngai arogosho. Amen. We will always praise our his Lord. name. Yes. Because he is so mighty. We thank the Lord. Karibuni. Asante, good to see you. Ni ukuhureire. Hoba. Watu wikendi na ndirakemenyera ngiri njega. Karibu nikupigie simu 5. 5:55. Nikio horagia thimu. Yarahura kiendaki. To gukiuria. Handu hakinyire ndona riu hari andi nowe no ungi maitoguo. maitoma Niki guthire maito. Goko nyitanite kiroko tugiuka ri twahingiririo bara riu nyuma hakuhi na githogoro Wahorera traffic commandant Sergeant Gladys Njoroge. Yes. Nairobi. Mwana wa traffic Nairobi tu ya BT. Ona gathenya ni akuhureire. Nigukuheisio. Akienda amukwamure. ahorera IG awera IG tikwega Nduramba kuigua ndina hoba. naomba Nduramba kuigua ndina hoba. Ndũheane mathĩna maku office. dawa iria ndagĩtarĩ anyandĩkĩire weekend rĩ ngũmwĩra kwandĩkĩre Dr. Gladys. my personal doctor Ndahũthĩre ũcio. egũkwandĩkĩra Wakĩhũrĩra IG. ndahũrĩra IG ndamũria atĩrĩ rĩu gũkũ gũgũcoka gũikare atĩa na ngũthiĩ kũ Na nĩndanjia inegene. Gazeti tutapeleka online saa ngapi? Mũtumia wa CEO. Haya Bogatheti arĩ njĩra. Mũtumia wa CEO wa Media Magazine. Ici nĩ thaa cigana tũgwĩkĩrwo ngatheti online thaa cigana? Nimeanjia kũrĩra. IG anjũririe atĩrĩ umefika yaka gazeti Mũnene wa gũkũ nĩabatikonyongera mũcara. Arandigĩrĩra. Angĩkorwo aruta nginya wĩra wa borithi rĩ, traffic commandant. Na wa ngatheti. minamwe Kameme nĩ karĩ tũgũrũkia. aikũmine IG auma oni Ndarĩkĩcia bara ndamwĩra atĩrĩrĩ, acha gazeti anjĩra Ngai sawa. Nginya ndacoka ndakaiguĩra tha. Ndaikarithi ndakoria imeenda poa na nĩndĩrathikĩrĩria. umefika na gazeti ĩ online Na ndĩngĩtwara. Ndirakiona neno ngona neno ya kũreherwo nĩ ndama. Ya ndama nĩ ya online. Karibu sana. asante No sana nĩ ũgĩũkire. nĩ nginyire wega biũ Nawe ankorehe mathĩna maku. Niĩ ndakinya ndinagĩhũrĩra Gladys. Ndahũrĩra Mĩri wa Werũ. Nĩ ũmũĩ mũno. Ũmũĩ atĩa Mĩri wa Werũ? connections muhimu Mĩri wa Werũ ndamũhũrĩra. Connection nĩ cia bata. Ũmũĩ atĩa Mĩri? Mĩri ndĩkĩmũĩ harĩa ũguo banga-inĩ. Ũkĩmũmenya. Kũhĩtũkĩra Gladys. tũgũcokaga kwĩ IG Kũhĩtũkĩra mũnene wake. Ũguo no ũndũ ũmwe na tangũkũhũrĩire. Tondũ nĩũmenyire ũrĩa ngũkũrehera thĩna. Ingĩkũhũrĩra rũcinĩ niĩ. No ũkorire hamwe ũnyandĩkĩire atĩa? Hebu toka sai. Saa hizo ni saa ngapi? 5. IG amuka hata saa Ndauria mbili atĩrĩrĩ. Ndauria atĩ kaĩ IG Gladys rĩ. Kaĩ ũtoĩ CS Rũkũ araugire atĩrĩrĩ. Andũ maroke wĩra kama kawaii. Nacio nĩ mũgũrũki. Ndũrĩ marwarire. Augire niĩ ndĩraũra atĩrĩrĩ. Ũcio kwenda ndahona kaba niĩ ndĩ na homa. Tamakanie kũrirayaga nake. Rĩu rĩ. Niĩ ndona message yaku ndaigino. Niĩ na niĩ njũkĩrire one gatonyo. Anjĩra atĩrĩrĩ. Maitũ.
ukue ID borithi hena mogagaca thaa kenda na kindu 21 kenda cio maraire basi kou bara kenda anjira ndirekira Google Map ikanyoni ngekira DSM nigetha nyone the shortest route ati kamwira you have arrived na hĩndĩ ĩyo cigona nĩ ciana igũthogothetwo ngũmũria atĩrĩrĩ tũhũrĩre Google kũng'athĩtie ndeire ngĩkorora nĩndagĩrire homa kũrĩa gũgwĩtwo Gĩtengera nĩ karũkũngũi ona to mũno rũkũngũ yambĩtie gũkũ nĩ obici rangi mbeca ici matengete rĩu gĩgĩtumbũka Friday na ndiramenya aba nguĩre gũkũ gũka gũkororera gũkũ ngoma ndigĩkũhe that time ngoma wĩkĩhĩ ndingĩgwĩtĩkĩria njage kũroka ta mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũthenya wa Monday ũcio nĩguo wanjagia na mahanja koguo tũgacokeria Ngai ngatho na nitanakwĩra ũrĩa njũkire barabara Kiambu Road ndĩra ĩyo ndĩngĩingĩrĩka niĩ ndakinya harĩa AR kwĩna nyambo road block ona kaba ũthiũrũrũke kũrĩa guothe ũngĩgora ndakora nyambo rĩu ndĩrerwo atĩ nĩ inya mũnyaka nyũmba itũ nayo nĩ yaregeire CID gũkĩra ona CID gũkĩra G4S gũkĩra jeshi gũkĩra kũrĩa kũngĩ guothe rĩu na nĩ kũraura nĩguo gũthuthuaga ndera ngure wa taxi rĩu ngure tũgwĩka atĩa gũkũ na nĩguo kũhiũhire ndirenda kuona kĩbandĩ no nĩ marangeithia mekũrĩa marori-inĩ we bibi top tũkũnyuĩra kũ cai bibi top tũkũnyuĩra kũ cai rĩu ndakĩmera nĩ icio waka ũguo kinyĩta ũguo nĩ inyuĩ mũrokire kũrokera ciana cianyu kwethera ciana noguo ndĩraroka ona ithuĩ noguo rĩu gũgatuĩka kũhũrĩrwo ona matiuma na ũru no he mũtumia uma mũgathu Ngai wamũkora kũ hau nyambo-inĩ ya AR OCS wa Mũthaiga nderwo aretwo Esther ndiũĩ kana nĩ Njeri wa Mũcomba ũcio nĩwe uma kĩndũ kĩũru ũcio ona nĩ tũkũmwethera wĩra mwegega ũcio abati Haiti agacoordinate icio ciana kũu ekĩrĩte ngima yothe mũndũ ũmwe hau ndenda ũhĩtũke na noiguo nĩ witũ ndeciria ona nĩ ndĩrathekio mũno nĩ arũme acio nyũmba itũ amenya we ndatindaga ngiurĩrwo we ndũkũhĩtũka na ũkĩrumba ũcio waku aretwo Njeri wa Mũthaiga rĩu nani ndĩritie ndahũrĩra IG kanja okũhũrĩra IG kira ndahũrĩra maini ndamwĩra ndati nĩ hingĩirwo ate kajia you atea ndirakũigua I'm doing a press conference nĩ ithuĩ tũroka press ĩyo tũhingĩirwo kanja witũ awa wakeio kũgũra mwarĩ wa nyũkwa mwarĩ guo wenda areta mũndũ ndandi mũtumia ũcio ndona onake nĩ ona ndirĩ kau tũkithĩtie matikandathe ndandi keirwo ndĩrakũigua open your mouth tunafanya press conference ithuĩ tũroka press conference ĩyo nganja witũ ndũĩ ngwe hũragĩra thimũ ngagũigĩra ngameme ũĩ awa ndakũra ta maita matano ecirora atĩrĩrĩ kendeithie mũthige ũyũ nĩũkũngia aikara ngahũrĩra regional wa CID wĩtagwo Senda ũĩ bwana Senda ecira no anakũrĩa bwana Senda nimesikiwa hapa na CID wako shida ni nini wamenifungia hapa na niko essential waka hata niko nakorora thimu usimiki madam hebu tafuta hapo mtu anaitwa Muraya ama Kibet kwanza Kibet akisigeni kameme hata fungu kama Njeri amekataa ananiosiasi kuongea na wewe na ni mundogo yako acha kutuma. Kuna mwingine hapo anaitwa Onyago, huyu mdogo wake. Ai, kwanza ukienda huko hata itafikia hata acha nipigie tu kaja Deritia ona nĩngũmeninĩra hinya wa kũrũa na mĩkorere ngumĩra Kenya yetu kera wika nĩ harmless mĩkorere ĩretirwo ĩthika mũgũnji nĩ tũrathiaga peaceful tũrũ nĩ 35 years tũtiarĩ aciarĩ Deritia mahingũrĩra ndĩragure ta inyuĩ tũtikara andũ atiga ta mũtumia ũcio ti mwega
Cheri ucio ti mwega kwenda twarwo Haiti. Tukage ndagatuigirire kiundu. Waruta wira mwega. Na Ngai amarathime. Na mbura. Na nä ngå meraga matigagä kä re hinya ndecire nä kä o ngå giragio gå ka no gå ikara ngä mathecaga nä må roraga ciana må no ndä hau gabura-inä una record kä rore tå gä eterere thimå ya hawa tuoguo cungå ra we mburarä no ngå kä oraga mangä kä rega rä na homa rä to gå gä koma no å komie nginya gä te hau marä nä makuonaga still ndirenda gå ka må no nä makora ndirekä ra ndå reringä rä ria gwetereire å guo Davi ä ra Keni atä rä rä matirenda kå igua må ndå wanga meme no KBC metä kä ra ndaigua kä guilt niä kayo nä o yangu naä tigathä rä rä kä gä å kä tondå nä gå gä thambä te na njå kä rire tha 10 gweterera magathä ti IG Gladys nakengethie but we thank the Lord. Amen. We want our country peaceful. Turenda gukorwo twi muoyo ucio nä tå raå batara rä u maå ndå marä a mekuo tå ranindi muoyo må no no tå korwo na itherå no muoyo nä wa bata nacio makä rä gå kå kä rä a mekä rä te nyambo nyambo nä ithire rä u borithi CID irekä ra mahiga ciarä te mahiga ndä ramå ria må tirä na rĩca ko nä gå kä hiå ngethigä ria rĩca nä kä waya gä kä kä ragå ithio nä rori må tirä na rä kä nyambo mahiga te mahiga Julius witå ngoria Julius arä a rä u kwanza tå raria rugendo gethekithia IG auraga nä wahetåka aca må nene ndä ndigari thiä na gä ngai ngomi oi na ndirä bithi na nä å må thuri wakwa nä orire ndirakoigua hingå raka Bwana Senda nisaidie tafadhali. Uko wapi? Angalia kibe akisikia ni mimi hata nisaidie. Naona kibe tuma muthuri mwega muno. Nĩ areka hĩtũke. Othe nĩ andũ a bata. No nĩ gũgũkĩenda ũgagĩthiũrũrũka. Ngai marathi ona ni marenda. No nĩ mangĩrerete andũ nĩguo magũgĩka tũgĩcoke. Tondũ ruo na itia kwĩrania thĩna wakwa uma kĩ? Rũkũrĩ. CS araugire nĩ wĩra kama kawaida niona ndiroka wega muno nginya gukinya haria Osops hau ha GSU niona mamenya gathemba nĩ we Peter sasa nĩ waigua we uma mwana wa Ngai nderonagera haha kiria wegera wrong side acio nĩ andũ aitũ njari witũ ndakwenda kũnjigua kwanza kuna marasta kauga uyu areuse aruke oi kanja uyu nĩ arega kwanyana niĩ ndinahĩtũka thĩna wakwa ndakinya horĩ ũngĩkoho borithi ndũkanoho mũthaiga mũtumia ũcio kũu nĩ mũru nĩ kĩndũ kĩũru ngũcia no yo tũmanire tondũ ndathi kũhĩtũka rĩ njerirwo atĩrura ngorire ndakwaragia gĩkũyũ oria huu nani huyu anaenda kamera hapana arudi kamera inatumulika sana arudi no wega no twakĩruta wĩra witũ na no twakĩra na thengio kũrĩ arĩa othe mareka kwa cembecere niĩ hĩtũke ndorũra na Ngai nake amarokeria gabura acio nĩkĩo mathũkĩte ũguo marokerio nao gabura no nĩ magũkĩng'eng'ana Ngai witũ na ũngĩwetĩkĩra tũhũrwo nginya cero na tũtingĩkĩenda ũhĩe tondũ nĩ gĩkeno witũ gitũ nĩ kĩu tũrĩ ngima kana twĩke atĩa reke twambĩrĩrie na ngima nĩgetha tũgĩe na mayũ ma kwambĩrĩria tũrenda kũnyua cai nĩho kierĩ cai-inĩ ũguo tũkĩambia cai rĩ nyita ngima yaku ngima nĩ ya mũtu wa Spencer gĩkombe ũnyite nĩ ngũkũhe cia LNT ingĩra ngima-inĩ na ihenya ngima njega ngima ĩragũcanjamũra rũcinĩ rũrũ ruo mũthĩ nĩ ngima ya mũtu wa Spencer wona watua kũigĩrĩra ngima ũmũthĩ tondũ hihi onokorwo wĩtinda mta wathiĩ nduka ĩtia ngima ya mũtu wa Spencer ĩgũkũhe mayũ nĩ ngima thuranĩre ngima ikinyanĩirie ikĩro yani nĩ mũtu ũkinyanĩirie ikĩro mũtu wa white wĩna minerals na vitamins gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũguo wona watua kũrĩa ngima rĩa ngima ya mũtu wa Spencer watua kũharũrũkia na cai tondũ nĩ kũraura mũno na niĩ nĩ ndakua wakwa wa strong tea na ndekĩra cuba-inĩ ya thamos ĩtarahoria ĩno ya Madini purified water nyua cai wa macani ma LNT wenda kwambĩrĩria mũthenya waku wega na mahanjam ta maya ũraigua twĩ namo na gũcenjia mĩgambo wahũrĩrwo nĩ aya maranjĩra na ngithi wĩ mũthaka ũguo thengio ya mũnene yoka mũnene ndikoyaga ndukareke ndarenja ngagarũrũka Ngai githĩ topwo thank oi Senda oi wena ũkarĩra nene mahũra
Kunde mwera chikeria ngiri nyua cai wa LNT uchangamuke. LNT mutinajira quick recovery. Oh, you igwe wega mam. Thank you. Quick QR. Ti mamu. Ai mama at least gwana. Oh yeah, sorry. Nenda kweli nenda go mama. Ti mamu. Quick recovery mama. Koroste. Koro ajiro go sari video ni kia gucokeria na ninde ramenya ri ingia kwira. Victoria Shine. Ukireherwo ni LNT. Gudo. Aya. Ngai to protect muno. Na tugitire ithuothe ta bururi. Yes. Ona aria makiumagara ni kwi mundu no nginya akiumagare o ta iguo tuumagara athie wira. Ngai ni agutwarana na ithu. So we pray for mercies and protection. Twende kazi. Yes. Leo nie ndikire na kaoru. Ndakira ni gukora by the ndina kwira you are looking very smart. Thank you. Niki. Ni weekend ya kwera ri njega na ndiraire toro. Weekend yo yothe maundu maria mahanikite. Niki. Tuthi na mbere. Riu ri ithu tuikarite oguo weekend yo yothe ri kuma Gitengera kuma twatigana Gitengera ni ndathire guikara kuria Shams Camp to ndiendaga maundu maingi ndehithitie andu piu ndi kuu ri kumbe ni arahingurire kanitha wake tuikarite kuu tuhorerete oguo Gaidi gaitone mato muto konywa saina ndirangorora thikiriria ii muneneri thutha waku arathie makanitha kegiragio ri matirenda hothe matirenda hothe areta ndundu ya thuri aratake the wise men maraikara thi marona mahingure kanitha wamwira atiri munene he kanitha utoire guku na nduthondekagwo munene ugithondeka State House ri kotangi uthondeka ndo goko gwaturaga mba rwe bane ya mundu wothe bane ya mundu wothe Ithiramu muhindi musuma mundu wothe pagani atoreki we hingura kanitha ri guo nigetha ucindi aria mari guo ki mbere na kindu giki gike hathani gike kanitha ni gikuhea giceni na nikio giatumire nginya ukaingira munene aramoria atiriri tukuwita atia arirwe hiwe tombe twake wona warikari ni tukume arorio atiriri no gukorwo kiria his grace Lord Bishop arameraria imuri rekai kanitha wambe urike riu matire marawambia ni ndirahurirwo ndirero rigi jine hindi ya igua ati kameme live on Facebook goko ikara hau tonywe cai wamujara kunda ati mundu wakwa arakeingera mundu wakwa ri nie maramba marahurira morigo manjuria toro njugua wi creative muno ri ndutuheritwo ria kanitha nie ndirigagwo samira kanitha ucio witagia atiriri mathani agocho hende show the ministry ati ogwetwo atia Mother Nagoso Henderson the ministry international mutigazire mukigie kanura murewitaga riu kiria turarigwo ri twita bururi ri ni undu ucio narehire wagagu muno riu twarigwo atiriri ni ugukorwo Lord Bishop Baroma kuma ACK doni na aria angi ni mambite gukana akauga ati media for the state ni raguruka na magatheti macio moyama murega gicoka yukage referend agicoka yukage maiki under the bus referend munene omenye tumia wa kiria cause of me kiria kanyamu gwikia kanua
thaici uhutite kidogo ni aguthika mukunji no mundu wa gwake ni ahetuirwo kano wa ICK ni magwetha ni athire kuria kaina mabururi uyu no matuikarite wale marambia gukinegena nĩraigua nĩ wa bilioni 1 turuma igire 1.2 billion andu marehe thina muno ri arauga we ndaratumira mbeca cia public auta ciake muhuko auta ciake muhuko ate ndangitura guku oruraga makanitha marakona we ndangiaka kanitha haria ri arauga aka kanitha ucio arikia kwaka ni egutu invite kirugurio kiria kiratugia ni riri andu ni marokirire muno ithira murirokira nireka press conference riu aikone oka kanitha ku no nginya twakire kiria muthigiti o hindi no nginya wakirwo temple andu arenjio maria ona marahura thimu na muguru wa Nyagathanga tuikarite hau ri turecire rugo coka wikari atia ri nake mama boys kumbe mari arata na wega rimwe atumia makarekagwo marie as a way of therapy atumia makarekagwo marie aigua ni araka kanithari aruga ithu tutie na thina munene witu aka kanitha no mbere wakite kanitha munene ri abocokerere ngai ndari na bata na kinyumba ana bata na ngoro ara mwira munene ririkana hindi waragia ugathio mawaragia in tongue ara nini gwaje gwithio munene ririkana hindi ria wari mwanake mwega muhoreri wendete ngai utatiraga ciu wathioma riria wathioma gokaria in tongues no hota gutaura thiomi imwe pa kanitha ni ngoro ya mundu niguo arerwo mama boys arerwo atiri handu oka kinyu kaida nabata na kinyumba abocokerere ngai no nake munene ni araiga ni akorio ni ngai ni akorio ni kiaregire akire kiria aroria atiriri ngai ni akanjuria meko matuini mathi matuini akorio atiri ni ngai wakire affordable homes affordable church wakire affordable ni muraika we wakire affordable homes okay ako jakira affordable church jeherera ndiko we arauga no nginya riu na wandu ria ndutiega riu ku hau mama boys araritie ku kianda ri andu maroka maruga mama boys we no otoi ti ndaragia na ndimi ndaragia in tongues aragia gikari hari otakiwi polisi wegeta rodi brokoli kaigua wega u amokaje kira rodi brokoli goka wira riu turi hau ri tucubaĩtie ũguo ri kumbe wa munyoro gwe guku kumbe wa munyoro thutha wa kurura guo arorura agiukaga na macirogani mararinga kuringa ri kwina andu matarakena haiya kwina andu matarakena marenda tene gwithu turakena manyumba itu ni riri maroka na ciao no ikaringa ihiga maikara mucemanio magoka na ciao niseme ikaringa ihiga Rau marathia tomire the orange man aratomirwo arathia haurane nacio araheo athie enda sasa wena grunati njiganu enda akinya na kou ri ambia gucihura murangina munasikia wanakuja hapa wanasema henyenye hai manyenye Nyenye basi kuja ukutana nyenye Wadu bamuragia atiriri munene hasirane ciake mutithondeke yanyu
merire metikira wa munyora okoro ya indo ndirona ta nginya baba arenda gutuika indo ndara observe table manners macoke mogere mundu umwe ta Moses magukoro mena nĩmĩkwagaga agĩkorwo the marekĩrwo gakonia magatundio nĩ mũndũ ũmwe makahũrwo ta mboco ũrauga ũguo magagĩtio nginya mũnini wa mũnene wa bũrũri nĩararakarire arauga andũ akĩnia kĩgu aeraga wa mũnyono atĩ andũ akĩnia kĩgu atĩ mũndũrũme ũracio ũratinda ũkĩarĩrĩria thauti yakwa rĩ karanyenda nĩ mũndũ ũmwe atĩ mũndũrũme ũmwe aratinda hau akĩarĩrĩria thauti yakwa inyuĩ atumia nĩmũkenagio nĩ thauti yakwa atumia makoiga atĩa maheo irio ũgĩkenda gũthiĩ jehanamu kũria atumia mũtumia ũragio nĩ mũhĩndĩ niko na hips sana na kaa cock na ndarĩ etha kana atumia aramwĩra mimi mtu asijaribu kuongelea sauti yangu mwambie huyo mtu anaongea sauti yangu mimi ni straight Amunyora kwenda mbe athi ruraya ithigite ni arathi ngemi na ithe no nginya tumubuete areke mahuhahuie ndera nĩ magwĩka atĩ mahuhahuie ambe athie matiendaga wathũra gũtĩrĩrio mũnyora umagara akaumagare no nyamũ ndakaumagare angiumagara no nginya na ithe tumubuete nyamũ ĩno yathũra tuo gũtĩrĩrio endaga kũringa thome mohoro ka tũringe rĩngĩ yathũra gũtĩrĩrio ĩno yathũra gũtĩrĩrio ĩro rĩa namenyera ndakaga kumĩra bara kumĩra nginya ũmũthĩ mũnene twamathaithire mũno nĩ wa kũmahe wĩra mũingĩ nĩ tũkĩmera matigane na mũndũ ũyũ kĩaikare wĩra nĩ mamũrekereirie mangemũhete department nginya ya kũrora kĩrĩa tũnyoni gũtara tũnyoni thia angĩeheririo ĩyo aheo na ya weather forecast rĩu kũmũtukania na gũkũ ũcokire ũmũgucie mũndũ wa kamũkũnji na nĩigua maraugire mena mũriũ wa nyina nĩ emergency Oburu rĩ Victoria Shine. Nĩũraigire marigine nĩ emergency atĩ sisi emergency ati mimi na support majenzi kwa sababu mimi ni jenzi mũrimũ wa mũtwe nona ndauma njĩtagwo Dan Wainaina atĩ nene moiga kũraingĩrwo mũndũ o ũrĩa arenda Masengeri arauga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mĩcene mwĩnayo gũkũ tuokera matu-inĩ mũkire na gĩbĩrĩrĩki Eciria mona atũia na gĩthũrai Arario. atĩ gĩa 44 ndũ nĩ kĩaramu araria ũguo ngarigwo atĩrĩrĩ na nĩguo niĩ thagathagirio rũcinĩ rĩ ngerire kũndũ ona itarĩ ndagera mũtũrĩre-inĩ wakwa ake mũnene iga atĩa mothe arauga atĩ kwanja inyuĩ akwaria nĩ mũraria mũno andũ maraingĩra Nairobi ũrĩa agĩkorwo nĩ gũkĩngĩragwo tũgũkĩhũragĩra andũ thimũ 50 that was not worth it na wĩna gakandi nginya ka wĩra ngwĩciria kwĩna thĩna wa communication kwanza onerwo nginya nĩ ũrĩa ũrakũmenya ũĩ gatumia gaka gathi kũingĩra kũrĩa nĩ kagambaga kũrĩa gwa kameme kaingĩra thaa 4 rĩu ndarigwo nake Gathonye kũnjĩraga atĩ amerire we nĩ wa ceceni ĩno ĩkorwo hamũkĩra no he nyambo ĩngĩ akwambĩte kuga atĩ nĩ mũborithi atĩ mamũre karibu abane karibu turambe ya watu wewe mugumba ugo gitengo gani no it was chaotic hiyo naenda kĩgiĩka mũno gũka it's very unfortunate yes atĩ no tũkinye nginya atĩ no tuge atĩ gũtirĩ mũndũ ũrahingĩrĩrio ta Kiambu Road ndũngĩkĩra AR no hũthĩrire alternative route that I don't know which one koguo no wega ũtige kwĩra mũndũ oume ahũthĩre 200 uma namo
ategwiciria nä gå gataåni one mangä merä kaba ikare må cia marä tondå gå tirä å ndå ta å cio kaba kå mera ma akuingiliki ona nä guo ngå mera kaä gå tangä kera kä rirwo ira gå tikå hota kå ingä kä rä rä ka må ndå gå kå rä two nginya atä ciana ithiä cukuru nä å rondire it's a very big joke. Yes. It's a very big joke. Koguo ndäreciria twä meri-inä na nä njugä te å guo ä rä a ä tagwo Titanic karå kau nä tå heagwo nä kä nyitarä ä yo Titanic rä nä å ramä ririkana the biggest ship kä nyita to nä må ndå må thomi rä ä yo ngari aci yo akameme ä yo nä mahithe namba ä yo kaä maingä rio tia ngasi ngara ä yo må nene coka ti kwega tå kå rutä ra wä ra na harä ngara å kä aria å horo wa ngara rä andikia mohoro K24 na Kameme TV hau ngara nä ndona nä ho athiä må nene nona må nene guoka å ru nä okaga gå tå teithia nä okaga gå tå teithia acuka nginya ngari nä worä nä gå tå tendera baba IG witå wa gå kå nä athiä baba witå nä athiä må thiä gå kwä ra Titanic kä nyita njä ra atä rä tondå nä må comi wa hi masomo ya Dr. JJ ya psychological captain rä nä amenyire nä aringa iceberg mekora ndekere gå thutha no tanka rä ranyua Jack Daniels on the rocks macani ma LNT ngima Spencer ĩkĩrĩte bikini na nĩ raruma wĩita rĩu nĩ amutha mũrukome nĩ oruma racabu kũu mũrigo nĩo ngombo cia captain wa Titanic akonya nĩ aringa iceberg na nyamũ nĩ yanjia kũharũrũka tutikire gå kå rå goko ngeci ä yo nä raia njaki media Wanjikũ boda unajua ukifika baria boda mama mboga hasura affordable ore ndarahũra sigino erĩte o andũ erĩ hihi maybe intelligence kaja not much nä ambä rä irie gå tobokerera maybe Lang'ata Ritro maybe Amin andå arä a maroneka tũtamatarehirwo wega nä må ndå tå taramenya wega rä tå tikå mera nyamå rake yanji kå harå rå ka handå ä rä andå macuke tå tubä re yambirie kå ingä ria maä baba rä ndakionire nä yanji kå ingä ria maä mena må rä wanyu na mauga nä majenzi ũraigua kiuga emergency na thĩini kanyamũ kau no nginya tũthake andũ inyuĩ mũramona nĩ akũrũ na nja no na thĩini kanyamũ kau no nginya thakĩre mũthikĩrĩria sitting room nĩ emergency no amenye ndaga gĩũke mũno gũkũ kũrokwo gĩkĩrĩa no makorirwo mahingũra thaa ici ndũnaigua kanyamũ kau ka Gen Z ndĩragĩgũtũmĩire ta gethe ĩni reke arakiugire mena kĩrĩa mũrũ wa nyina nä arika rä a mumo mũtindå mä re e må ndå ũkonete andå mä re na ihenya gaka na kwanza nä ararutä ro rika reke ndererwo atä rä rä igwe tacokera igwe tacokera tikå henania rĩu nĩ ũhoro mwĩkĩre mũkonde cokera Me, I support Gen Z because I'm also Gen Z. Chima hiyo nikwambie wewe uko age gani? Usione. Dikaria between 1928 to 1945. Ile to silent generals. Ugathaka na nika kwera rika reke twambe tuiguane Gen Z ne between 1997 to 2012 hariu aendiria ni wako me mereni me alpha general alpha tutu tugukorwo twi turu muno tutu na tutu turaciarwo riu ni andama turetwo riri riu tutu tugwitwo ati general beta ithu tutikire between 1981 to 1996 yes all right millennials yes riu kuma 1997 to 2012 icio riu nicio Gen Z icio riu nä a Ryan Abili riu rika rä rä rarä na gå kå Summertime rä rarä onire rä rä rarä na gå kå Diani rä u rä tathaka å cio ndä mwä re harä a rä ndå njae haha
Ogoja Roger between 1946 and 1967 mareto baby boomers ni ndo kukomereria mori Between baby boomers between ke 1946 to 1964 baby boomers 1965 to 1980 acio ni awamukira witu General X na Oba na mainane buru mareto General X leo izue tu haha 1989 81 to 1996 Millennium 1997 to 2012 Gen Z tukana ntoiguana iguru nindo twi hapa kwa hapa na mumo ni turaiguana haria turoranirwo ni kunyua nginya rucini iguru turacunga muno na gutahika haria maranyua muno matige tahika eka bakue thaka muthuri ucio ngwire haria ri anga tumuigue haya Me, I support Gen Z because I'm also Gen Z. Where? Sioni ni Silent General ati gukoro etoro it's between Silent General 1928 ginya 1945 haya Odinga ni magikinyanira tondu Odinga ndarora ri ni wa 1945 ucio fati gukoro toro na Oburu ri ni mukuru kwi Odinga enya kirwe muri mwanyu ore mukuru akatodake abatige kirwe baba sibuni goja tutingĩtĩkĩra gũkũhenia thikĩrĩria itũ reke tũthi wega rora age icio goja acha support wewe support ukiwa kwa kitanda Jaramogi Raila Amolo Odinga huyu ni baba ya aciarirwo tariki na mũthee ũcio menya nĩ arĩ kura yakwa aciarirwo tariki 7 na tũtiramwĩtia January 7th January January tani 1945 bas ũyũ rĩu nĩ bebe ũyũ rĩu rĩ 1945 nĩwe silent generation haya Oburu Odinga yes kwari mwaka wa 1943 Oktoba 15 ndio tododeke mukuru na miaka ĩrĩ koguo rĩ kuga ũmwe eite kĩ aya goja athaka ũcio rĩu ndĩmwĩre harĩa rĩ ndĩnayo haha eite tu nĩndatũmĩrwo nĩ ma Gen Z Me, I support Gen Z yes because I'm also Gen Z. oya uyu eriri between 1901 to 1927 etagwo greatest general oya ikara mĩaka ya ngai nĩ agu uyu wanyina rĩo ya silent no nake aria ri tarora rĩgathiĩ na mĩaka igana wa Munyoro airabu wa Munyoro nĩgetha tuone kana agĩthi kũrĩa Jeffrey kũrĩa rũraya ciato na kũrĩa kũngĩ tũkũmwethera maũndũ ona nĩ ũrenda gũtinda akĩaria wewe usijaribu kuongea tena wewe no ngĩrora video ĩno akĩaria ri hena mũndũ harĩa thora uga atĩ wewe mushikeni sasa Jeffrey Rigathi Gachagua Joffrey nĩ oke aciarirwo tariki 28 mweri wa kerĩ mwaka wa 1965 ginya 1980 haya uyu hakuhĩ na millennium hai Ni muyang. nyamũ nĩ aiywo aya kaya kuhereria mirini atia we nĩ agũtũthũkĩria mabebe goja tacokera wega Joffrey born on 28th Joffrey 28th February Valentine's 1965 nĩ weno 1965 to 1980 mega pwe mwana maina harĩ muru na Oba amukira witũ ena gasigiste amatige maretwa rĩrĩ General X X is for what It's just like that. maretwa Gen X Generation X. rĩu kuma hau 1981 rĩ rĩu tũkariganie nginya 1996 tũgetwo millennium rĩu kuma hau tũkaharũrũka ũyũ ona no maiguane na Gen Z na millennium ona arafa nĩ makũiguana no aroja baby boomers 1946 ginya 1964 Yes. na heho no tondũ nĩ hura tũthuri mũno evyo mĩrĩngĩti-inĩ I am advising you as a advocate of boy child free
mutige kuhenio ni andu ate thaici ate no wite mundu ya BNB kwa marika ma Baby Boomer na Silent General na ni urona ni kurathuthua na givi ate aratuthikiriria tari nguo eyo ni pneumonia. It is out of order. No wega tugataraga thuri acio to ni tumenda ate tereti ya cai ate BNB atari kore MCA nyitiirwo kanyenyaini na bureno Julai mahataga ya atira guka kirumbu ayo na vacation ni mathia maridi na Lamu ni sama kana ruraya to ni mathukumite ndagethi kanyenyaini riu rujame 1946 to 1964 Baby Boomers 1928 ginya 1945 Baba Raila House Silent General Murio wanyi no sio mimi ni Chelsea pole sweetie 1901 to 1927 greatest general Murio wageneha taharora miaka yake Murio wagenari nataka uhuru renda kororothe we no negua athuri mehumbere Muigai Kenyatta kababa aciarirwo tariki 26 October 1961 Young man. ne iguru atiriri tacokera ringi 26 October mwaka wa 1961 kababa wenywe murigeti mwera-ini mwana roja tondu kababa wenywe macani ma LNT tondu wira-ini ya 1946 to 1964 Baby Boomers ndogokire 1965 ri niho Joyfrey wa Munyoro maragwira to 1980 General X ego ikairie uguo tarora mukeria munene witũ wa bũrũri tũrorekana arenda kũranwo na Gen Z nĩ kwenda kana no ũguo kũmaigno haya William Samoei William etagwo William tũtimũtengũraga His Excellency William Kipchirchir haya arako Kipchirchir etagwo Kipchirchir haya tareke haya ria gatagati ona ni ndiriwe ona ritire hano haya Kipchirchir Samoei Ruto haya aciarirwo tariki 21 kwari December 1966 yes koguo 66 tatuangalia Dr. William mwena wa Kamagut 1966 ri ni kwenda tarenda guthikiriria tondu akiri ha makiri na wa Munyoro tondu riri uga wa Munyoro ni 1965 neguo 65 matiganite na mwaka koguo na kurema no nginya thirikari ni heo mworohigire gukira uria ungi 1965 uga William 1966 akiri ha General X iria 1965 nginya 1980 nona iraje wa Munyoro mwaka wake moka hatukarigania milenio koguo nona ucio no kwenda kwaga kwenda tuiguane tondu koroni uyu Oburu ri ututingeiguana naturally aikorwo riu hau hena General X na riu ukaingera ria rika ria ri ruja na tutiraiguana muno ni kwihurithania hau gitutanora mugorenda tumurorere u haya ni wa 66 no sio 65 shoga ni a Generation X acio ni Generation X na nio mariganitie na millennial then Gen Z unaona wako mbali ona mundu ngikabo ni andu aya ni uyu Silent General ri ekuraihu muno na Gen Z hakiri na generation riri 1 2 3 agathie 4 oguo miaka ya Oburu ni ararora keigana tarora kiria arorete keigana mubunge wa Gatonye tutiendaga kumutengora tukiaga kumutangana ni undu umwe tondu ni akoragwo aterutite wira muno kuu kwao riu Gatonye na igatutika mutengora no menye hena andu matoi no koguo ni Anthony Kimani wa Icong'wa Anto anaitangwa Anto tariki 6 mweri wa April 1978 78 eyo Erika riu ria mundu wake 65 kwa bata General X Ikarojo Kalonzo nginya maritha na warikio turorere weta na uri so tutikorora ni ahonu tobe turegi mas Spencer Stephen Kalonzo Musyoka kwari tariki 24 December 1953
Naikio tacokera ucio na roja hapa kwa hapa 24th he December must be on 7th floor 71 yeah matiganite na roja miaka 3 na kamanda ti ndugethe nginya maina wa kamanda mena hau baby boomers tandorera imutha ni na internet karojori karia baby boomers Moses Kuria mutheko Moses Kuria ciarirwo 1971 koguo mutha ario hau na 54 ino nä kuä andå ingä må no ndirakora nä Titanic 71 koguo between 1965 to 1980 a generation X othe me hau nginya awa må nyoro tarora kamethå gaitå metho John Metho rang'o ararä na chicken pox nä guo ndä rä ra gä thå kå koguo å ngä ona ericä te gä thå kå na rå haro mä rimå ä rä a yoragaga ciana cia ngoria-inä egå tobora å ngä noguo nä arå gä rä ire må nini nä gä å kaga waneneha John Metho rä arakä makia tondå aciarirwo tariki 14 mweri wa kerä tathikä rä ria mwaka 1991 yes he's a toto aya nä kababa nä mä rinio kababa 91 ayo kaya nä må cio nä å mirinio anake a marika maitå aya aya between 1981 to 1996 koguo nä millennial He's a no millennial. tå hotane rä u millennial na Gen Z yes tarora no å cio ngä professor å rä kå Karen testanä rä professor Oburu nä angenia professor rä Abraham etagwo Ibrahim Ibrahim Kithure Kindiki aciarirwo gå rä tariki 17 mweri å yå tå rä haya happy birthday 1972 ya må tindä kana 72 uguo maratwarana haha na mutha koguo na 52 haya acindä te mutha na å cio mwaka kå rä ire ũmwe thä inä ndonekaga ndahana haya no hä ndä no maramwä kä koguo rä rä o haha generation X nä må ex 1972 arä o hau nä mwanake ngä ingä ra no mirio thiä mbona igana baba ugä re nä kä rä a nä silent general amwe agä coka akiuga tutapatanaga mugunji ndamenya andå maramwandäkä ire atä rä rä utaenda peke yako Millie Odhiambo mũmbunge wa kũrĩa Suba aciarirwo tariki 1 November 1966 1966 between na miaka 58 haha 1965 erika rä u ä yo nä kuä te taindanä kä na andå ingä o ä yo gap ya wa må nyoro ta tå rorere ndä ndä by the way ndä nä må nini ndä reciria nä mirenio nä thuti ä tä kageraga gwä kä ra må thenya arabu gå korwo serious ta gathaia atå rorere gatonye aya ndä nyoro mũmbunge wa Kĩharũ aciarirwo tariki 12 Dithemba 1985 india kwä ra nä mirenio yes is 1981 to 1996 ucio nä må mirenio witå ndonye ndiä kana gũkũ gatonye nä makå ruta kana rore karä a ka WhatsApp karä kä rirwo hau karetwo AI kena maheni ngai å roka å rikä å ria makiä na maheni ayo cio nä ici gũkũ ndĩrona the kingmaker himself happy birthday gũtirĩ kĩndũ ndĩrona kingmaker he is kingmaker himself ta tå rorere å rä a wa må comba No kaĩ ndĩrona haha wa må comba no ä yo nä yo ya marika macio gatonye wa mbũguo men no reke ndige kwanĩra gatonye nĩ heho marika he handũ ndona no ndikä kana nĩ obici no ä korwo ä yo rä reke ngå re erika rä rä kå gatarå ka mwana wa må nyoro kä marahotana interview nä jesi nä awa nä jesi tũracoka tũinũke kũ tũragerera kũ tondũ mwandindia haha tũragera kũ ndirauma gå kå tå rorere kå rå ria kũrũria kå rå ria å wana haha tå igue mä aka kana nä yo ĩramå rega kana kana no kwä misbehave o ĩretwo generation manene nä oka Gen nĩ generation Eighth generation
We are okay boss. We are on air. Pesa, no Tutakohoera muno. no ng'aragu. Tutakuona haria. No ng'aragu munene. Twakuona na nduthi. Ana tukorora miaka yaku. Tukororagera muthikiriria haha Oburu na igana. Tuona haria ha kuhuruka horo haria greatest general. See you boss. Elijah Njoroge Kururia. Nĩ kĩndari ciake ndĩraciaga. Generation. Mararehe kimaskado. Mararehe. No cio millennial. Marauga ena mĩaka 35. Nĩ millennial. Ucio nĩ amarika maitũ. Nĩ twakĩnoga. Itha ũrĩa. Kamwatha rũciũ. Mũnene nĩoka na hena biru tũrarĩha. O nĩ kĩoka. Arigwo andũ acio maratheka arigwo gũthũkĩte twamba tuomona mũndũ tũtianga ciarĩa. Ona rangi nunga yuka huko ndathimura. Itarora gaceri gaka gakĩrĩnyaga. Kau ndĩreciria nĩ ka Gen Z. Kaigana ka dot gaceri. Njeri no mũhaka Kana nĩ millennial. kasimba na nĩ kamũwakiri. Na mũndũ ũngĩ nyendete ũcamba wake nĩ Babu Owino. Aya gaceri gaciarirwo 94 Januari tarĩki 3. Kana. Atĩ 94. 94 nĩ kamilenio ona kanyiha twĩ hamwe nako twĩ haha 1981 to 1996 oiga nĩ ka 94 haya ucio ũngĩ mwaigua metho 91 twakĩnoga internet nĩ yathire Ũrĩa kĩrĩa which people's private life iko internet ni private we koma tariki yaku tũkũrorere interview cia andũ ciothe ciĩtagio mbunge na ikoragwo National Radio and TV. Ũcio nĩ akwenda heo wĩra kanitha ũcio ũraturirwo kũrĩa. Tafuta kazi bila feelings. Nĩ marahaya deacons. Amaragara kũrũria mũini ya ũraki. Nĩ marahaya nginya rĩrĩ andũ a worship team. Na ndokora ota muhothi Ũrakuruhanio nake ndĩronanga. Anga ta ndorera mami mwaganu ũcio no. No ũcio ndona ũkĩrwo rore rĩu ngagĩrĩre. Ũrathoma hau comment section. Mami mwaganu. Ndororere Babu Owino. Babu Owino. Babu Owino must be a millennial. Millennial na ithuĩ tũrĩ kuo. Bauga Man Simon nĩ maharũrũkire biũ nĩ harĩa kĩrĩa mena Babu Owino aciarĩtwo 1989. Yo, 89 ena 35. Taturorere ũrĩa. Taturore Murkomen. Mimi niko millennial, acha kuuliza niko na miaka ngapi. Of course siko generation sleep baby boom. Baby boomer. I'm a millennial honey. Nesmas Kipchumba Murkomen. Minister wa ũgitĩri wa Minister of Enjoyment. Kwari mweri wa 3 tariki 12 mwaka wa 1979. Nĩ wana hau. Mena hau generation X. Mũndũ ũtambũrĩtwo wĩtagwo Faruk. Tũrorera hau. We. Kweli. Aya guku agashiko marigo hata wewe uko in the wrong station. See you, good night honey. Ana igana. Faruk Taigut Kibet. Good. Tariki 31 mweri wa 3 mwaka wa 1965. Ni hau aya warikaria wa Munyoro. Kai mareaga ki. Nĩaigĩte wega na ikarĩte wega. Yo nĩ mũrusik. Yo nĩ mũrusik na nyeni ingĩ marĩaga cia iria. Very good for this age. 60. Yeah, he looks good for his age. Wa Munyoro nĩ kwenda gũcokerera woko rĩu. Nĩ athiĩ gym. Haya andũ athiaga kĩrĩma igũrũ. Nĩ thake mwana nĩ makoreo nĩ itarara. Harĩ gũcera na methu. Na methu no mũnini. Nuthu mĩaka yake. Atũrorere madamu tũgiaga mũno gũkũ mĩtandao-inĩ wĩtagwo nyamũ.
Matano karore Samido. Nyamu. Si yaku ni Gen Z kana we millennial? Gen Z. Tondu we 19? 8. 98? Ona iraje 96. Wahona na mwaka. Nikio brother yakwa njiraga kaundu karia. No Wangui wa Ndirango ni kiria mena ha rugongo kidogo. Karen Nyamu. Ndithemba tariki 14 mwaka ni 1982. Kai. Ha? Ebote tu. Ebote 3. Arakera kigeretie kuria wega. No que otro de la capa. La capa. Oya miaka yakwa reka botige kurora njui. Oyo renda Ken George. Ni millennial. Kana caps. Ken George I look 40 something, but he looks good on me, Ken George. Right. Akomereria mutumia waku tiga ngandi. Kai. Betiga. We. Atuirebe. Ungĩgũra